tunayoipenda. Uteti wigie riboti ya BBI neria yarekereirio kiumia kihituku no uthiĩte na mbere kuoya mwerekera mwerũ muthenya thutha wa ugi. Rita rĩrĩ ũkĩgucĩrĩria Spika wa Mbunge ya bũrũri Justin Muturi thutha wa gwĩkora haceke kumana na mĩario yake muthenya wa ira ĩgiĩ riboti ĩno. Muturi ũrĩa ũrarĩ igongona-inĩ rĩa kũhotithia mbeca cia kanitha mwena wa Uriri kaunti-inĩ ya Migori araigwĩkire kuuga gũtirĩ mweke wa riboti ĩno kwarĩrĩrio bunge-inĩ makĩria kuona no hĩtũkagia maũndũ matanakinyio cikaro-inĩ cia bunge. So najua kuja bunge lazima John anaweza kuambia I must approve. Sasa kama mimi nimwambia haina jia, sasa hii mwingine si mambo Kwa hivyo ikae huko hiyo na watu waendelee kuisoma. Umothe Muturi agĩthingĩrĩrio gũcenjia mũrũgamo ũyũ wake kumana na ũrugarĩ wa kĩũteti ũrĩa umanire nayo, akiuga we ndarĩ mwena egemeire naguo harĩ riboti ĩno ya BBI na atĩ mĩario yake ĩrataũrirwo ũrĩa gũtarĩ nĩ nyũmba cia mohoro. I am not trying to prescribe one way or the other, but I think for me there's still need for more work to be done on the document, more ideas to be picked. No na kũrĩ ũguo Spika Muturi nĩ ahiũkĩte gũtheria makinya matiganĩte na marĩa no nginya mambe makinyanĩrio mbere ya riboti ĩno gũkinyio bunge-inĩ, akiuga ene riboti ĩno no nginya maiguithanĩrie kũmĩkinyia bunge-inĩ na thutha ũcio tuo mũtaratara wa watho. For us now, for anybody to start even arguing that this is going to be, it can be brought to Parliament, how? What is it coming to Parliament to do? Is it a white paper? Is it a government policy document? It is none of those until the owners of the document decide that yes, now it has reached a point when it can go to Parliament. Mũmbunge wa Gatundu South Moses Kuria no ũrĩa ũkoretwo anyitanĩire na mwohũ wa atongoria arĩa mendekithĩtie bunge kũhũthĩka harĩ gũkinyanĩria mendekithia ma riboti ĩno, arokire kwanĩrĩra itanya rĩa kwambĩrĩria kũngania thaĩri cia kũhagũra Spika Muturi kumana na mũrũgamo ũyũ wake. Rĩrĩ mũtongoria wa ingĩ bunge-inĩ ya Senate Kipchumba Murkomen na mũteteire akiuga mĩario yake arataũrirwo ũrĩa gũtarĩ kuona mendekithia maingĩ riboti-inĩ ĩno no nginya magererio bunge. In a democracy, these are some of the things that we must encourage. But don't, it is not enough to go and just talk out there in the village and say you want to do this. There are some of us who are not capable of being intimidated. So, ule mtu ambaye anasikia anataka kuleta mshwanda wa kutoa spika, tafadhali kimbia, leta, kesho yake itakuwa kwa onda paper. Njĩtũkano nene gatagatĩ ka atongoria mĩahũ ĩtiganĩte ya kĩũteti yumĩrĩtie ĩgiĩ njĩra ĩrĩa ĩbatiĩ kũhũthĩka harĩ gũkinyanĩria mendekithia maya. Mwahũ ũrĩa ũnyitaga mbaru mũnini wa President William Ruto ũkĩhinyĩrĩria bunge ya bũrũri nĩyo ĩbatiĩ nĩ kũhũthĩka, rĩrĩa arĩa manyitaga mbaru mũtongoria wa ODM Raila Odinga mendekithĩtie gũtabanio kura ya mawoni ta njĩra ya gũkinyanĩria BBI. Ngĩribotera Kameme TV, njĩtagwo Mwaura wa Gunya.